Yes, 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 kirai nĩ twacoka. Rĩu rĩ, kerosene. Kerosene. Yes. Maguta ma tawa. Ĩĩ. Ĩĩ. Kerosene noyo paraffin. Noyo. Noyo. Ĩĩ. You see, kerosene nĩ paraffin. Ũngĩ gauge usage ya kerosene, maguta tawa, ũmũthĩ rĩ, ũcompare na maybe 20 years ago rĩ, you will realize a very serious dip. Muno. Yes. Ah, muno. Ũmenye thikũ ici nĩ ũrathiĩ rũgongo, ũgakora andũ nĩ mehuhĩrĩirie makagũra kameko, kana ona mũndũ wonire ũtheri acoka na mũciĩ akarahũra kĩ. Yes. Maguta tawa rĩ, nĩ mathiĩte mathirĩrĩkĩire. Mĩhũthĩrĩre. Yes. You see, again, with the, we always laud last mile. Last mile was a game changer. Yatonyirie thitima kũndũ macinani piũ. Yes. Andũ magĩkĩrĩrwo thitima nginya nyũmba cia ndoro cia mabati harĩa ũrĩ. Bila ubaguzi. That was a game changer. Tondũ nĩyo yambire ĩkĩeheria ũhoro wa maguta tawa. Yes. Yes. Andũ rĩu magĩtiga kũhũthĩra maguta tawa kuona. Yes. Makĩmundia swici. Mundia swici. Nĩ ndĩrekĩirwo ũya nĩ njeteire kũgũithĩrio kĩ? Mwaki. No, that was a beautiful statement. No, the last mile was a game changer. Oh, it was. Ĩtondũ tene rĩu ideally andũ monaga na maguta tawa makaruga na ngũ. Tondũ kũruga na maguta ma tawa was not also sustainable. No, it was not sustainable. Again, it is a cost. And you see, families used to be large, na thitobu nĩ yarĩ na load capacity. And not very fast. Kwanja he gathitobu kehoi gatiathire mũno. Karĩkũ? Kameruke. Kauna nä getigä nä gatuä å ngä thaka no gagå me Sayuni. Ona tiwe wĩ waika, gwatuĩkaga no kamũtũme nyũmba ya ng'ania inyuothe. Ona kaũndũ kagambaga rĩ. And you see, ndũngĩakahũthĩrire outdoors. Yes. Kĩndũ gĩkĩ mĩrukĩ. Ta karabai. Gacoka gathecwo na cindano haha igũrũ guoka ko nĩ gateng'eragia irio nako nĩ kanyuaga maguta heheto. Kau nako nĩ gateng'eragia irũri. Kwanja andũ marĩ na thitobu ĩyo ya mĩrukĩ, ndiũĩ kana mĩthoni nĩ amĩũĩ. No akorwo ĩ karabai, no gathitobu kau no kamũrige. It was a bronze stove. Yes, bronze itangi rĩayo. Yes. Gatiarĩ andũ aingĩ. Gatiarĩ andũ aingĩ. Gatiarĩ andũ aingĩ. Ona andũ aingĩ matiakagomanaga. Yes. Acio nĩo ma, you see, nĩo magũraga rĩu maguta marĩa maingĩ. You see, maguta rĩ, people used to buy them in small rations. Yes. Ti ta ngasi ũrĩa ũgũraga 13 kgs or 6 kgs. Acio nĩ maguta ona magũka gũthirĩrĩkĩra rĩ, ti mĩciĩ mĩingĩ yagũraga more than 5 liters. Aca. Yes. Ni lita mbili kurudi chini. Na gwathũkũmwo rĩ, ĩ mũciari ũrĩa ũrathũkũma kana the guardian or whoever, priority number one yakorwo kũihũria ngereni kĩ? Maguta. Yes. Wonaga mũndũ agĩthiĩ Mũrang'a akua ngere ngereni kana ũrĩa ũrathiĩ agatũmwo. Yes. Ĩ, ona nĩ waigua wakĩrĩba nĩ agaikũrũka, nĩ agathiĩ itherero kana. Acio ũranjigua hĩndĩ ya rũracio andũ nĩ metagio maguta tawa, o ta ũrĩa andũ metagio maguta tawa ma gũthecwo cindano. Ũrathiĩ dispensary. Yes. Waigua nĩ ũgũtũkĩa na maguta tawa. Ndaigua nĩ ũrathiĩ nĩ ũrathiĩ mbiri. Yes. Na amwe aitũ, especially twĩ ihĩĩ rĩ, he andũ metagwo maburobesa, nĩ mokaga makamũhe a very silly inspiration ya gwĩkĩra maguta tawa kanua. Uwe mwaki. Yambie mwaki. Oh, it would get you nearly killed, tondũ that was a very expensive resource. Wanange maguta ma tawa. No menye rĩ, na ndiũĩ thikũ ici niĩ ndiĩrĩga kuona petrol station ĩna mbombo ya kerosene. Petrol station iria irakwo thutha ũyũ nani I have not seen, tiga hihi iria cia tene rĩ. Tondũ one, maguta tawa rĩ, matiakorwo haha raini-inĩ ya ngari. Aca. It was a very detached place. Mbombo ya maguta tawa yakoragwo handũ kando. Hakagucĩrio mabati merĩ. Thikũ ici ndionaga. Aca, I have not seen of late. Na andũ arĩa pump attendants rĩ, matiakua andũ a maguta tawa na ũritũ. Nĩaugaga macini ĩyo yarurumagio ta gĩthĩi. Mwahinga atano. Yes. Rĩrĩa arĩũka kũrurumia macini. Ndangĩtiga mĩtokaya. Oke hau na oke hau na na ũrenda rita 2. Yes. Ĩĩ. Na nĩ rita 2 kwa nĩ cia matanga tondũ it was not digital. Ĩ, macini itiarĩ digital ti ta cia ũmũthĩ. Nĩ ici cia gũthiũrũrũkia namba. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Zero. Ĩ, gũtaimithia. Na nĩ amũrakaragia mũno ekĩrĩte mbombo ĩyo pressure maguta makaminjũka nja. Muonaga nĩ amũtera kĩng'ori. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona rĩu mau nĩ maguta mũngĩathoma namo ithaa. Yes. Ĩĩ. And they used to behave like demigods. Ĩĩ. Nĩ ũngĩokire na cuba akwĩre ndĩraingĩra kĩ? Nozo. Nozo yaku ndĩraingĩra. Yũke na cuba njega. Thi wethe kĩndũ kĩna mũromo mwarie. Ti kũruta ndũngĩ nĩ cuba no mũhaka anyite ũũ. Ĩĩ. They would not want that. Ĩrĩ ndagĩumire mbombo-inĩ atĩ atige gwĩkĩra ngari maguta. Hapana. Ke hau atekwete ndiwĩ wiki maguta Nĩ tawa. mũkinye atano. Ĩĩ. Otha iria ona andũ mokaga nĩ harĩ ha gũikara thĩ hau ha maguta atawa. Mwetanĩrĩre. Wanjie kũhoya andũ mo. Moke. Yes. Wathiĩ nĩ twahinga atano mwendia. Hingai anana. Ũkarigwo, we even get this as government subsidy. Tũrĩthi kũraihu nĩ tũrĩringa ngarũ. Woi mwana witũ nĩ kurĩte gwitũ. Ndoka tondũ wa mũkũrũ ũyũ. They would make look like they are giving you a favor. Kũmwenderia maguta. Ĩĩ. I mean, they were demigods. Ĩĩ. Na nĩ mamenya mũico wa mweri-inĩ nĩ gũkorwo na activity mũno. Ĩĩ nĩ gũkorwo na gatraffic kaiguta. Ona matatũ cia rũgongo rĩ, Ĩĩ. he harĩa maguta maigagwo. Ĩĩ. So you would mark your jerrycan tondũ kwĩ magũrire gĩtingia na mahota kuma na kanyu kĩ Ĩ, kanyu kaihũru. kaihũru. And you needed to explain gĩcagi Ĩĩ. atĩ ũcenjanio matatũ-inĩ. Ĩĩ. How? Nĩ kĩbũgũ gitũ ũtoĩ. Nĩ mbeca ũthire kũrĩa waru mamu. Ĩĩ niĩ ngũrire maguta na ndaingĩra namo ngari. Wacoka weka atĩa? Ndinamenya no umire na kĩbũyũ gitũ. Ndũnamenya nĩ gũkĩga kana kũnyiha. Ngũra maguta atawa rĩ. Ah. No he andũ makinyire makĩanjia kũndibũbwo. Yes. Makĩanjia kũritĩirwo. Ĩĩ rĩu icagi-inĩ Ĩĩ, ndũnyũ-inĩ cia icagi. na manjia na cuba cia soda. Ehe. Kwarĩ ĩno ya 300 ml, Ĩĩ. nuthu rita Ehe. na rita. Yes. Na arĩa manjirie kwendia maguta hĩndĩ ĩyo nĩ matongire. No mũndũ andũ acio manjĩrĩirie rĩu kwendia ndũnyũ-inĩ cia icagi maguta. Yes. They made money. They made crazy money. Aingĩ ona nĩ magũrire mĩtoka. It is true. Na mĩgũnda. Ĩĩ. Nao mokire magĩkunĩkwo nĩ mũndũ ũmwe wokire akĩigĩrĩra mbombo. He killed the little man. Yes. Ona ũmũthĩ harĩa wholesale ya mũgũtha nĩ harĩ mbombo ya maguta atawa. Hau ha wa Jose. Ĩĩ. No, ndiũĩ kana nĩ tũire wa Jose. O hau Ĩĩ. nĩ harĩ mũndũ warĩ na mbombo. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ, na warĩu mokire na mbombo rĩ. Yes. Mokire magĩkunĩka Na- retailers. Na mbombo ĩyo nayo rĩ, Ĩĩ. ona nduonaga mwendia, ona o nusu. Ma 150. Aya, iga jerikani. Iga wega. Akuyo haha hakuona nĩ 150. Ĩĩ. You know they would calibrate the machines themselves nĩguo mamũiye. Ĩĩ, nĩ ciathoga o kidogo. Ciathoga wani? Ĩĩ. Ha ng'ori. Ĩĩ. Ekĩra Ĩĩ. No makinya. Wanegena mũno nĩ akwĩra re. Ũgatatĩrio. Akũminjĩria. Ũkene. It was like a cell. Harĩa ve mbombo ĩyo ĩrĩ. No ndĩreciria nĩ ciacokire ikĩgirio nĩ ũndũ wa safety. You see, they had no any wetagwo IPRA. Ĩĩ. No mwaka ũgĩe marũa maingĩ mũno kũiga Yes, kĩnyuĩro. ĩĩ. Ngwĩciria ma operator o jua kali. Rĩu ngwĩciria nĩ maimirwo marũa nĩ ũndũ wa safety. Yes. Ta harĩa handugĩre gĩkũinĩ harĩ mbombo. Ĩĩ. Wona ahĩtũkia noco hau ica. Ĩĩ. Wona tarĩ muoyo aramũgaĩra. Ĩĩ, no Kwĩte ma- mũngĩakũiya cikaĩka mũciĩ ũcio nĩko karaĩ. Ah. Na operate mbombo. Atĩ nĩko karanyita kwanja koti ya gũthiũrũrũkia nĩ ya thitima. Ĩĩ. Ah. Ĩĩ, thaa 10:48.